Wangari wa Macharia no twina kiomuthi ari mumemerekia witu na ruthio miro tauri na njinashiko yetago muriuki wa mucoki na nie njetago gathoni wa njihia tukiambiriria mohoro maitu nego tuthukite gicanjama kambini ya biraro ya Garrison mwena wa Embakasi thutha wa makiria ma anake na airetu 7,000 kwiyumiria guthara mieke mitare iria iraigeirwo aria mahitukiire githomo kia NYS. Eno ni obisha theru ya gitangiko kia wagi wa mawira guku bururi-ini toria wa Nyambura anatarari. Bisha ici cia thimu nja wa kambi ya biraro ya Garrison mwena wa Embakasi nicio ciratariria kigiriko kia wagi wa mawira guku bururi-ini. Makiria ma anake na airetu 7,000 meyumiritie gutharana mieke utungata-ini wa biraro iria igitwo keheri-ini iria akurutu aria mahitukire githomo kia NYS gutekumakania kuria moimite. Mutaratara wambiriirie na gutunikithio thi tori ari unduire wa mubango uyu na kwambiriria guthuthurio kana mena maratathi maria magiriire maria ni marua ma NYS na grade ya D+ kigeranio-ini gia KCSE. What we are dealing today with is the NYS candidates, potential candidates, and also ex-NYS candidates. So for those who came did not have those certificates of NYS, they could not qualify because we did the recruitment, the national recruitment in our counties. Mundu tari na maratathi marungaru haha niho thabari yake tinikiire. We are not talking about numbers. We are just picking the best from the team which is already here, and eventually we are going to pick the best for KDF. Aria maikitio nja maugite ati mawatho na mitaratara imwe ithugunditwo na njira ya gutigirira ati andu aingi toria kwahotekeka ni magwa kigeranio giki. Juu sisi tukifanya NYS unafanyaga course yako unamaliza unatoka unaenda. Tisi yako unaikujanga baadaye. Kama yangu imekuwa 2020 na nilifanya mtihani 2018. Sasa mimi nilienda headquarter nikachukua tisi yangu na nikatoka. Yangu imeandikwa good. Sasa mimi nimeshangaa wanauliza yenye imeandikwa very good. Sasa kumaanisha hizi tisi kuna tofauti. Aria magite mieke no muritie thirikari thugunda mathenya mangi honge-ini ingi cia ruhonge rwa ugitiri amwe makiuga ati magite mawira kwa ihinda iraya thengia gukorwo na ugi wa NYS kwa ihinda ria makiria ma miaka 5. Ofisi sasa ni kama ni west kwetu. Tumesoma NYS miaka 5 alafu sasa ndio tunatolewa. Na si ati everything tuko sawa. Sasa na sisi tumetoka all the way from Wazingishu huko. Process haijako fair. Hiyo ni kama kutu west. Recruitment ilikuwa free and fair. Kitu naweza taka kusema that hii ni mara yangu ya 6 kujaribu, but kitu imenitoa ni very good. Yangu ni good, but walikuwa nataka very good. Yeah. Kitu naweza taka gava wafanye waendelee hivyo hivyo, at least nimeona wanape NYS the first priority, but next time wanafaa kuwa the CCDO first priority. Aria maraheo mieke ya utungata biraro-ini kuhitukira woyani uyu ni aria mena ugi wa umakanika, fundi a mbao, gatagati-ini ka maundu mangi maria mathomithanagirio NYS. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Waweru wa Nyambura. Tutore kaunti-ini ya Meru kuria gukona kuma afitha ugitiri thiini wa kaunti ya Meru majiririe uthuthuria iguru ria ngahiha iria iraumirire igongona-ini ria mubango wa Okolea muciko munini wa Governor Isaac Mutuma gicigo-ini kia Igembe ya muhuro kuria ng'ombe na mikodoro iria Governor Kawira Mwangaza ararehete iranagirwo. Ndogamano gatagate ka Governor na munini wake ciakiririe kiumia kimwe tu thutha wa President William Ruto ari icera-ini guku kiumia githiru kuria atongoria ya magie na wiguano niguo mahote gutungatira muingi mari hamwe.
ngũrani iria ikoretwo igĩtogota gatagatĩ ka gavana Kawĩra Mwangaza na mũnini wake Isaac Mutuma irakĩrithia njano mũthenya wa Kiumia thutha wa indo iria gavana arekinyĩtie na igongona-inĩ rĩrĩa rĩratabanagĩrio hakuhĩ na mũciĩ kwa mũnini wa gavana kwanango iria nĩ hamwe na ng'ombe iria irang'eirwo mũthenya barigici. Nĩ ciĩko itũmĩte maabitha a ũgitĩri kuorota atongoria gũkũ Meru makiuga nĩo maracogera thogothogo ici makĩũra matukũ mao nĩ matarĩ kuona ũthuthuria nĩ ũrathiĩ na mbere. Tunajua na kufahamu ya kwamba kuna viongozi ambao wako nyuma ya hivyo vitendo. Mwananchi wa kawaida hana shida, lakini viongozi wanaojipanga kwa njia mbalimbali wanaeneza hivyo vitendo vya kipuzi. Na nimeagiza asasi za kiserikali za usalama zichunguze kwa marefu na mapana wahusika wote na wanao wafadhili. Ngucanio ici cia ũtongoria gũkũ Meru ithiĩte na mbere ona thutha wa President William Ruto na mũnini wake Rigathi Gachagua kiumia gĩthiru kũrĩa atongoria magĩe na ũiguano mũhwa ũrĩa wĩkĩrĩtwo hinya nĩ athuri a ndundu ya Njuri Ncheke. Juzi tumekuwa pale kwa rais Nakuru kama viongozi wa Meru tukianza kupanga maendeleo. Muliporudi hapa mumeanza kusosana. Hatuna nafasi ya kupoteza na ugomvi. Hatuna nafasi ya kupoteza na kupigana. Tunataka tuungane, tushirikiane. Yule mkubwa ni yule atafanyia kazi wananchi kuliko mwenzake. Tafadhali, mimi nawaomba ndugu yangu viongozi, please. Kazi wa Meru na kama mzee wa Njuri Ncheke, ile vituko ya jana kufurahisha yote na ikusaidia pande yoyote. Kile tungeomba ni tuombe viongozi wetu kwanza wapeane heshima. Mbere ya President Gavana Mwangaza athitagĩire atongoria amwe anene kuma gũkũ Meru gũkorwo nĩo marahũthĩra icoka ciao kũmwagagia. Watu 10 viongozi ambao wanalipa mshahara wa 1 million ama 500 and above always to make decision ya kwamba Meru iko katika shimo, whereas we know shida yao ni yao wenyewe binafsi, tumbo zao. Na kuna watu hawajakubali gavana ni mama. Nikumbushe wa Meru, sisi hatukuchagua mwanamke, tulichagua gavana. Na gavana naye akubali ya kwamba yeye ndiye gavana wa Meru. Siasa iliisha, mambo ya kurumbana kisiasa tuache. Ningeomba gavana Kawĩra Mwangaza ambaye ni sasa symbol of unity Meru akumbuke yeye ni gavana wa kila mtu. Wakati kuna shida mahali ni kwamba ni muhimu achukue jukumu la kwanza kuzuluhisha zile shida zipo, ili kwamba ingawa wale watu wa Egembe wako na shida kidogo ya kuwa deputy wao amefinyiliwa, ni mzuri sana pia gavana akae chini wasuluhishe ile maneno. Tarehe kere gavana Kawĩra Mwangaza rekora ihukanio-inĩ ũtongoria-inĩ wake thutha wake kũhonoka kũhagũrwo mũthia-inĩ wa mwaka mũthiru. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Mwangi. Aikari a Gatundu nĩ mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria atĩ megwĩka ũrĩa wothe mangĩhota gũtigĩrĩra waki wa ndemu ya Ndarugo ndũnathiĩ na mbere. Ũhoro nĩ thutha wao kũnyitana na gũcokanĩria mbeca cia kũmateithia gũthitanga thirikari makiuga ndemu ĩno nĩ thĩna mũnene kũrĩ o na ona nĩ ya gũcokia gĩcigo gĩkĩ na thutha harĩ ũkũria. Wambui wa Macharia arĩ na riboti makĩria. Nĩ mũcemanio ũrĩa ũrehete hamwe aikari kuma matũra-inĩ ma Gathaite, Watathi, Gatei, Mwemuto na Kanjuku makĩarĩra mĩtaratara ya ũrĩa makũng'ethanĩra na thirikari waki-inĩ wa ndemu ya kerĩ ya Ndarugo. Aikari aya manyitanĩte gũcokanĩrĩria mbeca iria ikũmateithĩrĩria gũthitanga thirikari nĩ kwaga gũthikĩrĩria makaya mao megiĩ ndemu ĩno na ĩrĩa marauga matiramĩenda. Atumia akũrũ a mĩaka 90 maroka na ciringi 20, magoka na ciringi 10, magoka gũcanga kũruta mbeca cia kũrũa na thirikari kũiga mawakiri nĩ ũndũ wa ndemu. Indo tũrĩmaga kahũa na tũrĩmaga ũũ na kainabu gwĩka atĩa. Thirikari nĩ ĩrotho twikwenda na ndarutaga teni kamwe gateni ndĩko ndaneana gagacirĩrĩre ndemu tũtikũmĩenda.
Demu ino iria itanyitwo kuhuthira muigana wa shiringi bilioni 13 irerikana uteithio wa mai mayo ni kuri aikari a kaunti ya Kiambu. No aikari marauga thirikari ingiethire migunda iria itiganiirio no ti kuria kurimagwo. Na kianda handu hetagwo Marigi hatunganite rũĩ rwa Kahũngũ na rũĩ rwa Ndarugo na handu hau ũngĩthie kianda hau he mĩgũnda mĩnene mũno na nĩ kware cia mahiga hangĩakwo demu hau yarĩra hau yagĩrĩra na hatirĩ kĩndũ hakũragio. Rũĩ rũrũ rũtigĩrĩire haha haitũ no mathiĩ magake demu na gũkũ kĩanda kana mathiĩ forest mũtitũ gwa thirikari no itũra rĩrĩ ritũ nĩ tũreganĩte na demu katakata tumekata na no cio waga karĩa karendetio karĩa kararĩ kega mũno Kiambu karaimite area no kamwe karari ga Gathaiti kau kangĩ karari ga Gatei kau kangĩ karari ga Gũkuithe Bokoni na kwoguo nĩ gũkĩonania kahũa kau karerwo nĩ karathondekwo nĩguo karehe ũtonga witũ nĩ gũthira wathira rĩera kĩnjĩra cia thirarĩ andũ marĩgeraga kũ twĩna ũira mũiganu wa kuona ũrĩa kamĩrĩmĩndũ andũ monete thĩna. Aikari aya nĩ meriga kũhanda cira igoti-inĩ rĩa Thika na waki wa demu ĩno ũkĩrũgamio nĩ mũcirithania Grace Kimei o nginyagia cira ũyũ thikĩrĩrio no ũtuithanio. Niĩ mũthuri wakwa ndamusikire mĩaka ĩrote mĩaka 4 mĩaka 40 nĩguo akuire. Thutha ũcio ndiacoka ndiakuithia anake akwa marigithathi makwa na mathikĩtwo harĩa hakwa nĩ harĩa nona nyũmba ĩrĩa ndahona maitho neho hakwa kwoguo rĩ niĩ ndikwenda demu ndirenda demu nĩ ndarega gũkũ ithuĩ twahirwo nĩ maithe maitũ na rĩu tugĩte mbara ĩno ũrĩa maithe witũ marũire nĩgetha tuone wĩyathi ona ithuĩ tugĩte tũkũmĩrũa juu chini nginya gũkũ tũtiroima na tũtikoima. Demu ĩno ya Ndarugo nĩ ĩmwe ya demu 100 iria thirikari ya William Ruto ikoretwo ikiuga nĩ igwakwo gũtigĩrĩra kũrĩ na maĩ maiganu ma kũrĩma ona kũhũthĩrwo nĩ ikari mĩciĩ-inĩ yao. Girifo tera Inoro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia. Maafitha amwe thirikari-inĩ ya Kenya Kwanza nĩ maraconorithia President William Ruto maitho-inĩ ma mũingĩ rĩrĩ President akoretwo akiuga mũingĩ wa bũrũri nĩguo wamandĩkire wĩra na ũguo mũingĩ wagĩrĩire kũheo gĩtĩo na njĩra ya gũtungatĩrwo na kũhingĩrio ciĩranĩro iria thirikari yamerĩire. Mĩario ya Moses Kuria na mũtari wa President harĩ maũndũ ma ũtonga wa bũrũri David Day ĩkoretwo ĩkĩonania mbica ya thirikari ĩtarahe mũingĩ gĩtĩo na rĩu mũthing'ĩrĩrio wa kwenda atongoria ta ya mabutwo wĩra nĩ wambĩrĩirie kumbũka. Ũmwe wa makaya marĩa mũingĩ bũrũri-inĩ ũrĩ namo ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre ũrĩa ũcangĩirwo na njĩra nene nĩ thogora wa igũrũ wa maguta ona gũtuĩka thirikari yugĩte maguta mathiĩte igũrũ thĩ yothe handũ ya rũma thutha wa mabũrũri marĩa menjaga na kwendia maguta kũmongerera thogora. Thogora ũyũ wa maguta ũkĩte thutha wa thirikari kuongerera arĩa mandĩkĩtwo mawĩra magoti, thirikari ĩkiuga ĩratanya kũngania magoti makĩria na kũnyihia ngombo. Kĩrĩa kĩrarakĩte mũingĩ nĩ ũrĩa maabitha a ikĩro itiganĩte thirikari-inĩ mararĩria mũingĩ na njĩra ĩroneka ta matarĩ na gĩtĩo na mũingĩ ũrĩa ũmehokeire wĩra wa kũgacĩrithia mĩtũrĩre yao na gwetha kĩhonia gĩa thogora wa mũtũrĩre. Mũtarani wa maũndũ megiĩ ũtonga wa bũrũri kũrĩ President David Day kwa mũhiano akoretwo akĩandĩka nenda-inĩ cia ũkinyanĩria na kuga ndetĩkĩtie ateti na ndarĩ na mwĩhoko na thirikari. Ongereire na kuga mũndũ ũrĩ na mwĩhoko na thirikari nĩ njĩrorĩte. Kĩũria kĩnene nĩ kũrĩa mũingĩ ũkũrora angĩkorwo mũtarani wa President maũndũ-inĩ megiĩ ũtonga wa bũrũri ndarĩ na mwĩhoko na thirikari. Harĩ ũhoro wĩgiĩ ngombo ningĩ, Day andĩkĩte rũrenda-inĩ rwa X rũrĩa rũretagwo Twitter akĩũria ũrĩa mũingĩ ũrehoka ateti marĩho bũrũri ũgĩkomba gũkĩra gĩthimi nĩo ningĩ megũcoka kũrehe kĩhonia kĩa ngombo ici. Athiĩte na mbere na kuga bũrũri nĩ ũkoretwo irima-inĩ rĩa ngombo ikĩrĩtie gĩthimi na gũtirĩ ũndũ ũcenjetie gũkinya rĩu. Augĩte we ndaretigĩra kwĩra mũingĩ ũrĩa kũrĩ ona amenererio. Mwena-inĩ wake nake minista wa iganda Moses Kuria augĩte gũkinya mwaka twerekeire mweri wa kerĩ thogora wa maguta ũgakinya ciringi 260 harĩ lita. Gũthiĩ igũrũ gwa thogora wa maguta tiho thĩna ũrĩ. Thĩna nĩ ũrĩa mũingĩ ũratarĩrio ndeto ĩno nĩ andũ arĩa wĩhokete kũmethera kĩhonia gĩa thogora wa igũrũ wa mũtũrĩre. Atongoria magĩrĩire gũthiĩ kũrĩ mũingĩ ũrĩa wamaheire wĩra na njĩra ya gũthura thirikari ya Kenya Kwanza na gũtarĩria makinya marĩa thirikari ĩgũtacũkia
kuhoroheria muingi thina uyu no ti kwira muingi wibange. Ndeto ĩyo nĩtũmĩte atongoria mũmere president ahiũrie mũcarisha na kufuta wĩra arĩa maramũcambithia kũrĩ muingi. Watu wenye umepatia kazi wamekuingiza kona mbaya sana. Mtu ambaye anaitwa Minister for Trade, mtu ambaye anaitwa waziri wa energy, na mtu ambaye anaitwa your economic advisors, lazima watuambie sisi wa Kenya what did they mean. Ona kuhana uguo, Minister Kuria augite we ndaragũagũa na no egũthiĩ na mbere na kũruta wĩra ta Minister Kihinyio. Mtaka nidanganya mwananchi ama nimwambie ukweli? Singefaa niseme ukweli ndio tutayarishe mapema na tuanze hii kazi ambayo tunaweza ya kufukuza umaskini, ama namna gani? Nikagwere no ni ndio Meru nikakuwa gojete gudi kegwere. To thirikari ĩgũmĩirwo nĩ thĩna ũyũ, ona atongoria a ikĩro ingĩ nĩ manjĩtie kwanĩkana kĩng'ang'a-inĩ. Gavana wa Nairobi Johnson Sakaja na mũmbunge Babu Owino kiumia gĩkĩ makoretwo magĩcokanĩria mũtambo-inĩ wa X magĩcinũrana na kwĩrana maũndũ mena thoni. Gatiba gĩcunjĩ gĩa 6 nĩ gĩathĩrĩire mĩtugo ya atongoria arĩa maratungatĩra mũingĩ makorwo na mĩtugo mĩrũngĩrĩru na mĩagĩrĩru mĩtũrĩre-inĩ yao kĩũmbe na nginya mũingĩ-inĩ, no kũroneka ta gĩcunjĩ gĩkĩ kĩrĩ gatiba-inĩ tu. Muteti Maina Njenga arenda thirikari imwirire ugitiri wake rĩrĩa akoretwo agĩikia mateta ma gwĩkwĩra maabitha a borithi nĩo maramwagagia na kũmũnyita mĩgwate mahinda kwa mahinda. Maina ũrĩa ũkinyĩtio igoti-inĩ rĩa Makandara gũcokia thitango ciĩgiĩ gũkorwo arĩ na matharaita mũgũnda na watho, orĩtie igoti rĩrutire watho maabitha a borithi wa kũmũhinyĩrĩria na kwaga gũthararia ihoto ciake. Wangari Maria wa Mũigana arĩ na riboti ĩno. Thutha wa kwagwo kwa mathaa matanyihiire 20 gukirikana ni kunyitwo aranyitĩtwo mĩgwate, Muteti Maina Njenga nĩonekete na mwambĩrĩrio rũcinĩ agekinya igoti-inĩ rĩa Makandara gwĩtĩka cira athitangĩirwo wa gũkorwo na matharaita mũgarũ na watho. Why should a public officer come hooded? Kũhetũkĩra mawakiri ake Ndegwa Njiru na Evans Odieki, Maina Njenga augĩte gĩko gĩa ica ikuhĩ gĩa kũmũnyita mĩgwate kĩmwĩkĩrĩte guoya wa cira ũyũ gũthogwo, na orĩtie igoti rĩingĩrĩre na rĩtuĩrie muoroto wa arĩa maramwagagia, ĩndĩ igoti riugĩte nĩ rĩkũheana mwerekera wona rĩarĩkia gũcokanĩrĩria ũira. Nja wa igoti Maina egũthaganĩtwo nĩ andũ a bamĩrĩ yake, arũmĩrĩri ake na ateti a ngwatanĩro ya Azimio. He was released by the persons who had abducted him. So briefly, today we were in court and we have raised that issue, and the court has indicated that it will form substantively, it will inform his judgment when evidence is taken. Maina atarĩirie ũrĩa ekorire moko-inĩ ma amũnyiti mĩgwate mathaa manini thutha wa gũkinya kaunti-inĩ ya Kiambu aumĩte na nyuki, na ona gũtuĩka andũ aya nĩ mehumbĩte ũthiũ, Maina augĩte nĩ ahotire kũmatambũra kuona amwe ao no arĩa manamũnyita hau kabere. Baada ya 1 hour hivi nikaona ya kwamba kuna gari ingine tunabadilishwa, tunawekwa kwenye gari ingine. So hii kwa safari kama ya masaa mawili, niliona kama hatukuenda upande wa Naivasha, ni upande maybe Machakos ama huko na pale, siwezi kujua ni wapi kwa sababu nimefungwa kila pale. Nĩgĩko gĩthiĩte na mbere na gũkũmithio nĩ atongoria makiuga nĩ gĩa gũcokia bũrũri matukũ-inĩ marĩa andũ manyitagwo na makanyamario hatarĩ thitango. The republic as we know it is being dismantled. Why would he be arrested by people who have covered themselves? Hooded. People who are like gangsters. A police officer must identify themselves, inform the person of their arrest and the reasons. Kutoka nikapewa ngiri mbili. Tukapewa kila mtu ngiri mbili ya nduthi. Sasa nikatafuta nduthi hapo motorbike inipeleke. Lakini sasa ilibidi sasa nipige simu niulize ni direction gani, maana hata pahali tuliachiwa sikuwa naelewa ni wapi. Cira ũyũ ũgathikĩrĩrio rĩngĩ tarĩki 4 mweri-inĩ wa Dithemba. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.
Urugamiriri wa itinga ria macani ria Jono riria rikoragwo gicigo-ini kia ubunge gia Gatanga thiini wa kaunti ya Murang'a uri na itanya ria kwandandura thoko ya wendia wa macani ukirongoreria bururi wa China. Arugamiriri aya ni mareketie gwikanirira ngirimiti ya kwendia macani muthemba wa orthodox maria makoragwo metikirikite na njira nene bururi-ini wa China. Victor Kinathia ni aratarĩria. Urugamiriri wa itinga riri ria Jono mwena wa Gatanga riu no wambikite miario ya uiguano na kambuni imwe kuma bururi wa China. Marenda kwambiriria mubango wa guthondekaga macani ma orthodox maria manyuagwo muno bururi-ini ucio wa China. Na twina mibango ingi mingi twinao hamwe but iguthiithite okahora. Na on behalf ya muguri ni mukenu. Muikariri gite wa itinga riri arauga makoretwo magithia kilo milioni 3.5 na riu maratanya gukorwo makiendia gicunje kia 20% kia macani muthemba orthodox kuri kambuni iyo. Na tukona uguo tungihota kwendia cai ucio China riu murimi no ateithike tondu $8 ungi compare na $3 riu murimi ni ukorwo handu hega. Wona ngirimiti ino yakinyanira riu itinga riri rikugathika mutambo wa guthondeka macani maya kuona riu arimi ni meguteithika na njira nene. Ni mato promise ni meguthie China na ni megukua sample ya macani maitu maria tuthondekaga na nimo maya ndinamo niguo matwarire andu aria makugura cai witu na makugura na $8. Muoroto munene wa kwenda kwandandura thoko ino ni gutigirira murimi ni agia mbeca nyingaingi muhuko. Nginya tuone kana ni tukuhota gukona mubango ucio wa matwenderie tu collaborate ka tunyitanire twake mutambo guku wa orthodox na tucoke twendie cai witu China. Rona matinga maria marare already mena mitambo ya orthodox bonus rates iria iratangathirwo ni ironeka ciina difference. Koguo orthodox ni njira iria tukugera na tutire na choice ingi. Tondu turenda muguri akene, factory kene, systems iria mahuthagira cikene na murimi akene, kila mundu akene. Ngiribotera Inoro TV kuma Jono Gatanga kaunti ya Murang'a, ritwa riakwa ni Victor Kinathia. Egimono Victor Kinathia na riboti yo kinya hau tukinyete tukwamba tuikirie. Na turacokereria na mangi maingi na hamwe namo nituge. Tugakwamukira oringi mitambo-ini mwerarari tuthie na mbere na mohoro. Tugutware kuria kaunti-ini ya Nyeri kuria makiria ma mita 100 cia mai ciitwo thiini wa kaunti ya Nyeri ihinda-ini ria mweri umwe undu uria urathoga utambiria wa mai kuri andu na gutwara kambuni ya Nyewasco hathara nene. O ne kuringana na murugamiriri munene wa Nyewasco uria ugite uici wa indo cia mai ni wongererekete makiria. Riboti ino tuhariirio ni Martin Munene. Ici nĩ imwe tu cia indo iria cionekete thutha wa kũiywo mitambo-ini ya mai ya kambuni ya Nyewasco Nyeri. Kũringana na mũrũgamĩrĩri munene nĩ gũkoretwo na wongerereku wa wĩici wa indo cia mai Nyeri. Arauga kambuni ino nĩ ratwarwo hathara nĩ wĩici ũyũ na mũno aikari magekora matarĩ na mai kumana na wĩkinaĩ ũyũ. Ningĩ na hathara maita merĩ, hena hathara ya gutemita kana that equipment tono makatũrĩcokia tondu no makatuhe customer mai na then also hari na hathara ya kĩmbeca. Mai macio mora also uguo tuga ni mara affect loss of sale. Aikari a Nyeri marorio mahure riboti cia naihenya rĩrĩa mona wĩici ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kuona mai maya nĩ ma mũingĩ na thĩna ũyũ ũrahutia andũ othe. Mai macio gũtarĩ na interruption gũkorwo marĩ on the lookout atĩ mangĩona handũ hena issue kana handũ mara suspect rĩngĩ mũndũ ũcio nĩ mayareia, rĩngĩ mĩtĩ ĩyo nĩ ĩraiywo, rĩngĩ kũrĩa andũ maroraga mahiga ma ũkabaciwa kana kũrenga mĩberethi nĩ maratũhũrĩra thimũ na tũrĩ available kinya mitandao-inĩ and we are very open. Gũkĩrĩ ũguo kambuni ĩno oho yugĩte kwĩna wongerereku wa wĩici wa maĩ na njĩra ya ũtambia wa ngungo, ũndũ ũrongerera cumbĩ kĩronda-inĩ kĩa wĩici wa indo cia gũtambia maĩ. Matikĩhanaine mothe no kũrĩ matũra marĩa tũkũhota ũhoro wa rolling scooter, wĩtemere Kĩng'ong'o, ringi ndo na thina ukumuiga na kukuri mathina macio na ni kaundu ndikane ukorwo kina maisha makire maritu ni kaundu karakura na rate nene. No fortunately
Hugo guta tuna partnership ya kinya local administration. Kabuni ya Nyewasco niyo ehetwo ngerenwa ya gukorwo iri kabuni ya mai iria iri na motungata mega makiria guku bũrũri-inĩ makiria ma mĩaka 10 ikirumanirira. Rekodi iria itarenda igũithio nĩ wĩici wa macini na utambia wa Google wa mai. Ngĩkũrengera mai wĩcokerie tũgũcajaga 5,000 hau. Ũngĩthie ũnyitwo wĩkĩte illegal connections ya domestic nĩ 30,000. Uri commercial unyitwo uyite mai kana wĩkĩte illegal connection nĩ 100,000. Koguo that is iyo ni bara ndio twinayo thaici. Handu-inĩ ha Inoro TV de county-inĩ ya Nyeri njĩtagwo Martin Munene. Onjoria na andũ ethĩ mwena wa Marmanet gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Laikipia ya ithũĩro nĩ marugũrĩirio mũtambo wa Wi-Fi taũni-inĩ ya Oljabet. Tafarĩra ĩno ĩrugũrĩtwo nĩ Minister wa Ũkinyanĩria Eliud Owalo arĩ hamwe na mũrũnawe wa maũndũ ma Afrika irathĩro Rebecca Miano arĩa meranĩire wĩrutĩri wa thirikari harĩ gũkinyanĩria tafarĩra ta ĩno kũrĩa guothe kwĩna thoko cia mũingĩ. Ũhũthĩri wa mitambo ya kĩrĩu na nenda ũkoretwo ũkĩbatarania na njĩra nene o ũrĩa tekinoronjĩ ĩrathiĩ na mbere na gũcenjia mĩkĩre ya maũndũ. Thirikari onayo ĩkĩrĩire gũkinyanĩria ũtungata wa mitambo ĩno mataũni-inĩ itemi-inĩ rĩa gũteithĩrĩria onjoria kũhũra thũgũrĩ kũhĩtũkĩra nenda cia ũkinyanĩria. Hii mradi ya mtandao itasaidia wakina mama kwa njia ya biashara. Siku hizi si lazima ukutane ana kwa ana na mnunuzi wa bidhaa yako. Hii huduma ya public wifi ambayo ni huduma wananchi wataweza kuifurahia bila malipo yoyote. Watu wa Oljabet mujue sisi ni namba 3 kuwekewa huu mradi, na kwa hivyo ni kuonyeshana vile tunachukuliwa kwa umaana wa juu sana. Ona arutwo na andũ ethĩ matitigĩtwo na thutha amu onao no mekũhota gũthoma na kũruta mawĩra matiganĩte kũhĩtũkĩra nenda ici. Tunataka kusaidia vijana na wasichana wetu wale wamekosa kazi wapate masomo ya kidijitalia na vile wapate kazi. Siku hizi zile kazi ya kukaa kwa ofisi ziko chache ama haziko. Kazi ambayo tuko nayo kwa sasa ni kazi ya kutumia akili na kompyuta ama simu. Makiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria mũtambo wa Wi-Fi ya mũingĩ taũni-inĩ ya Oljabet kaunti-inĩ ya Laikipia, Minister Eliud Owalo wa ũkinyanĩria na mũrũnawe wa maũndũ ma Afrika irathĩro Rebecca Miano matarĩirie wĩrutĩri wa thirikari gũkinyanĩria ũtungata ũyũ nĩguo gũteithĩrĩria onjoria nini. Katika kila ward ya nchi yetu ya Kenya, rais wetu ameanzisha mpango ya kuweka kitu inaitwa digital laboratory ama digital hub. Mahali tutasomesha watoto wetu, vijana wetu na wasichana wetu wapate mafunzo ya kiteknolojia. Tuko na bahati kubwa sana. Waziri wetu alikubali kutupatia huu mradi. Nimesema sisi ni market ya 3 hapa Laikipia County. Tumepewa na Nyuki, Nyahururu na Oljabet. Atongoria manyitanĩire igongona-inĩ rĩu magathĩrĩirie thirikari nĩ ũtungata ũyũ ona gũtuĩka marenda ũtambio nginyagia mathukuru-inĩ marĩa marĩ hakuhĩ nĩguo gũteithĩrĩria arutwo kũhũthĩra internet. Hii wifi haiendi sana. Ningeomba zile vyuo ziko karibu ziweze kunufaika pia. Marmanet shule ifike kwa Wajiko, ifike mailo 7. Zile shule ziko pale zero zote. Si watu wetu wataweza kunufaika. Gũkinyanĩria kwa ũtungata ũyũ wa nenda-inĩ nĩ ũtungata thirikari ĩrakinyanĩria gũtigĩrĩra nĩ anyitithania onjoria na agũri. Ngĩribotera Inoro TV kuma taũni ya Oljabet gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Laikipia njĩtagwo Peter Mwangi. Na tũgĩcokereria
Twacokereria na riboti ya itugi. Riboti cia andu kwiruta muoyo ithiete na mbere kuongerereka na riu kiria kirekiriro ni kwenjera thina uyu na kuhonokia aria maingihirwo ni meciria. Susan Gitao ni mutaaramu wa maundu megie kurumbuia aria mari na thina wa unyui wa njohi na uhuthiri wa dawa cia kurevya na umuthi tabarira-ini ya itugi aratutariria uria mathina maya maracangira aingi kuingihirwo ni meciria na muthia-ini makeruta muoyo na itemi riake hari guthara andu aya kuma irima-ini riu. Ceceni-ini ino ya Elewa Ulevi ire ikoragwo mwena wa Limuru kaunti-ini ya Kiambu itwikite mwigitio kuri andu aingi aria marikite mutondo-ini wa uriu mukiruku uria uthararitie miturire yao. Aya ni amwe aria marathie na mbere na gukinyukia ikinya rimwe thutha wa ringi makigeria kwiyahora minyororo-ini iria yamohete. Mutirithia wao ari Susan Gitau, mutaaramu uria uhigireire maundu ma gukura andu kuma uriu-ini gatagati ka mangi. Kuringana na Susan, aingi andu aria mari na thina wa uriu mawingireire makigeria kurira mathina mangi maria arauga angikorwo ni mekuhona no nginyagia menjerwo. Tugaga uriu ni sign ya gukwira mundu ucio na mathina maingi muno na uthutha wake maingi no yo nake kaingĩ ndamamenyaga to rĩrĩa ambirie kũnyua rĩ anyuaga acovu thĩna ũcio no rĩu njohi ĩgĩũka na ũndũ ũcio ndwathirire kogwa thiaga akiongagirira njohi akiongagirira no ndo nduranyiha runo kuneneha oraneneha na maundu mangi magoka marareho ni uriu uriku kogwo murimu ugathio unenehete to murimu wa uriu ndukaga na thiku imwe. Mweri uyu wa kenda ukoragwo wikirirwo uri wa kurumbuia andu aria mari na meciria ma kwiruta muoyo, meciria maria kuringana na Susan maingihaga ona makiria riria mundu arageria gukuneka thina wake na kunyua njohi kana kuhuthira dawa. Na kurwara meciria ni undu wi hinya muno mundu gwitikira na mundu ria murwaru ri ndakoragwo akimenya ni murwaru. Ithuĩ tumuthiũrũrũkĩrie ni ithuĩ tuonaga Gathoni ni murwaru, Susan ni murwaru, no ni ndirona tondu ria ndiraigua ri ndiwe kana ni wega kana ni na hihi njiguĩte kahinda karaihu ngona kariguo kawaida gakwa. Kugerera ataaramu ta Susan thina wa uriu na kuingihirwo ni meciria uthiete na mbere ugetikiragwo ni andu na makambiriria kuhimbiria njira cia guteithia aria arwaru. Na kiria wagirwo ni kunyita mundu muno ndukamuthekerere mundu withi ndukamuonia ati kau ni kaundu kanini undu wa mundu koragwo wi muritu muno Gathoni. Ko ni taru miaka no ndina mundu no ke haha ahe undu njagirwo ni kuona undu ucio ni muhuthu muno kurigana na uria njui no ru ni ndamenyire na ngithomithio ati undu ucio wiga ni munene ako wanjira ni uratirwo ni boyfriend yaku no gaku undu ucio no ritu guguteithia tukwe no ritu ucio ukuite naguo. No na meciria maingi Susan arauga ni iracangira hari kuingiria ciana irima-ini ria uriu makiria riria hakiri ciao itakurite kuigana gwetiria indo iria iraingira miri-ini yao. Hatiri handu ngia to ni ndirameria matikanyu matikunywa no mekunywa tondu mbere ni maenda kumenya nima njohi ni ikaga uria njiragwo ni ikaga woni undu wa mbere. Wa keri njohi ino to nyona mami akinyuaga kenari kana baba akinyuaga cenjiari nie nani no njenji hane tao. Wa gatatu ikiri ako ni njuru ikiri gwitu niki ciana iria turathondeka cikwiraga nie ndambirie kunyua njohi muci no aciari kuregana ati o niguo kuri ane wakwa ni ndaciarire ndangikoguo ni ndimwariirie ndagekoguo hii ni rita rimwe hii ni kuhenio ru kona aciari mena kuregana kunene muno na matirakorwo huko na matiwe ciana ciao ona he ciana ciukaga guku muciari akarega muno mwana akahiukirwo akera muciari nie ni huthagira na ndambie guthira day 7 na riu form 3 ru aciari amoko na magikigwa. Susan abire guthomera mathomo ma atungati a arwaru mbere yake kuongerera ugi maundu-ini megie uriu na arauga korwo bururi ni wetikirire uriu ta murimu wa tene gutingire kuruta uria kuri riu. Ona no wathia handu kaheo nafasi ukira andu kwina thina wa uriu andu magaguthekerera makwira yihi ithu tutire na thina akirigwa anake ni manyuaga athuri ni manyuaga kogwo ta hindi ni metikirite uria kwari no tare njohi ĩyo yanyuagwo hĩndĩ ĩyo ti njohi ĩranyuo rĩu
hindeo maundu ria mari tiguo mari thaa ici. Imwe ya nyumba iria ire ceceni-inĩ ino yake itanitio na mũrũ wa nyina uria watumire atungane imwe kwa imwe na mundu uri na murimu wa uriu na akigĩa na mayo ma guteithĩrĩria aria angĩ mari na thĩna uyu. Ngarigwo niki kiratuma ndagatige kunywa na ni araririo ni andu. Koguo maundu macio mere ndamatukania ri niguo ndekorire ngienda guthomera uhoro wa meciria na mũriu uyu umwe twiragwo kahinda kau ya mũriu athumburaga andu 20 aria mamuthiũrũrũkĩiria aria metainwo nake aria mariganĩtie nake. Koguo mũriu umwe andu twendire Kenya tuge twina riu 2 milioni ni kuga ithuothe turi affected ni undu uyu. Na uria mahinda marathie noguo maundu maracenjia kuma maundu maria maracangira uingi wa meciria nginya ndawa iria irahuthirwo. Undu uria atarani ta Susan marauga no nginyagia twekirire kio makeria niguo tuhonokie rucio rwa bururi. Koguo ni kuga atiriri thina wa meciria wathio kinenehaga to social media ni rarehe thina wa meciria. App iria imwe ciukite no ciracungira andu mambie kugia no uritu wa meciria meikarire mirire mirutire ya wira maundu ma mothe ni maratindika andu meciria muno na of course magakiurira meciria. Tabarĩra-inĩ ya ituge tugitambura Susan Gitau njĩtagwo Gathoni wa Jehia. Na tugicokereria timu ya Kenya ya taekwondo kwambĩrĩria meharĩrĩria ma mbĩtĩka cia thĩ yothe. Na twacokereria na riboti kuma Iharũ-inĩ. Timu ya Kenya ya muthako wa ITF taekwondo ni ajiri meharĩrĩria ma ngucanio cia thĩ yothe irigatabanĩrio gũkũ bũrũri-inĩ. Timu ino iri na itanya ria kuhungura kaunti 7 kwandĩkithia athaki aria makanyita itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Oho mchezo ambao umeimarika na ni mchezo ambao imetumika sana kwa nidhamu, imesaidia sana watoto wetu katika nidhamu. Serikali tulikuwa tunataka kitu cha kwanza ni watu register, kitu cha pili ni watu support. Timu ya Harambee Starlets ni tafanĩtie meharĩrĩria ma mwisho wa muira yohe thabarĩ ya guthie Cameroon. Starlets irarĩrũkagia bendera ya bũrũri wa Kenya mathako-inĩ ma mũbira wa magũrũ mwena wa airĩtu iroha thabarĩ ya guthie Cameroon kunyita itemi ngucanio-inĩ ya gwetha tigiti wa mbĩtĩka cia AFCON. Tumejitayarisha sisi kama Kenya Women National Team, tunaenda kujisukuma sisi kivyetu. Tuko na players wale wako na tayari experience ya kucheza national team, wako na experience ya kucheza AFCON, wako na experience ya kucheza qualifiers, inatupatia a good edge. Juu nilikuwa natamani pia ku represent nchi yangu. Unapata kule ni off season, wachezaji wanaenda kwa national team, sisi tunabaki tu kwa club level. So mimi nimefurahia sana na naahidi wa Kenya tutawaangusha. Tutapambana na mnajua Starlet waga waangushi wa Kenya wote. So mafans tukikuja home wakuje kwa wingi sana wa support Starlet kama venye na support Harambee Stars. Mtarajia tu positive answers na tunajituma. Tulijua tulicheza mara ya kwanza tukapoteza zote na matumaini yetu tunaenda kama tutafute goli ya away halafu ya home tunajua venye tunaifanya. Tukijua ile team tunaenda kuiface imekuwa active. So tulikuwa tunatrain tukijua tunaenda kumit ile timu iko strong. Naweza sema kocha amework hard kutrainisha, pia sisi tumejaribu kuwork hard. Those new faces wenye wametujoin walikuwa wanacheza huko mali walikuwa, so wametujoin tukiwa fit, pia wamekuwa Kuginako timu ya mubira wa maguru ya Maina niyo iyukĩtie hotani mbĩtĩka-inĩ cia Bosco Gĩcagi iria irathakirwo kana irathakirwo kĩharo-inĩ gĩa thukuru wa mũthingi wa Maina. Boni wa thuku kuma kaunti ya Kirinyaga no harĩrĩ riboti ĩno.
Timu ya mubira wa maguru ya Maina nĩ ĩiyũkĩtie hotani wa bao ĩmwe gwa kĩbũgũ thutha wa kũhũra timu ya Gatwe mbĩtĩka-inĩ cia Bosco gĩcagi na iria ithakĩirwo wodi-inĩ ya Mũtira. Timu ĩno ya Maina ĩhetwo ciringi 20,000 gĩkombe, iratũ cia gũthaka na mũbira, nayo timu ya Gatwe ĩrĩa ĩrarĩ namba 2 ĩkainũkia 15,000 iratũ na mĩbira. Na kũringana na athaki a Maina nĩ maiyũkĩtie hotani ũkuona atĩ mararĩ kĩharo-inĩ kĩa mũciĩ na mararĩ na ũma atĩ gũtirĩ timu ĩngĩ matoria. Tutinikara muno tutamikite kindu so nitwagiko twatwe mamenyerete tiguthi mundu mweru ya athaki a mubira a timu ya Gatwe meranĩire atĩ ũrũrũ wao nĩ ũkonekana mbĩtĩka-inĩ iria irĩ mbere yao ko musindi na musindo kogo bende yengine tukerutanĩria. Athaki magathĩrĩirie mathako maya makiuga atĩ nĩ makoretwo magĩkũra andũ ethĩ kuma magerio-inĩ ma ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia. Wega turete yuthi bamwe niguo mabote gucokanirira na tunine maundu ma unyi wa ndawa cia kurebia. Tukithii uguo miaka 5 niguo gukorwo na maundu Mutira irambatira. Handũ-inĩ ha Inooro TV iharo-inĩ njĩtagwo Boni wa Thuku. Hanif Tayebe nĩ ũrahotire mbĩtĩka cia gofu ya NCBA iria iratabanĩirio kĩharo-inĩ gĩa Sigona. Hanif ararikirie mbĩtĩka ici na pointi 75 na ararunda athaki angĩ 266 arĩa maranyitaga itemi mbĩtĩka-inĩ ici. Alisha Merali ararĩ wa kerĩ nake Rachel Day arahotana mwena wa atumia. I feel very good being a qualifier and being in my other club. Sigona is my other club. I missed it when it was at the club. So when I came here, I won it, and I'm looking forward to participating in the grand finale. Being my home course, I hope to do well and to win again. Cokeri gatho cia mwanya nĩ kũnyitana ithuĩ hau nĩho tũkũrĩkĩria mohoro maitũ ma Inooro thaa 3 mũthenya ũyũ wa Ituge. Ndũmĩrĩri iria twamũkĩrĩte nĩ nyingĩ mũno makĩria mũndũ gũtarĩ mũndũ ũreita haha